Orege fururini wandikithitie namba nene ya ikuo kuri andu 23 mekiritwo mukode gukorwo makwite rungu rwa mathaa 24 uria munini ari wa miaka 16 undu uria minista wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe ahinyiririe mbeu njithi gwithema kumana na murimu uyu. We are increasingly seeing younger and younger people passing away, and therefore we want to urge the young people to desist from as much socializing as they are. They have continued to do so, even in homes and so on. We want to ask to desist. We want to urge that people stop socializing. Thikũ imwe tu thutha wa kaunti ya Kiambu kwandĩkithia itanyihĩire 10 kumana na mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kĩũria kĩa nĩkĩ kaunti ĩno ĩgũmĩirwo nĩ ikuũ, ũndũ ũrĩa kũringana na thirikari ikuũ ici iraumana na gũkorwo andũ aingĩ matirakorwo makĩmenya nĩ magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. The one special thing about two counties, particularly 3 counties, we have got Kiambu, we have got Machakos and Kajiado, and if you look at the environs of Nairobi, it is actually the Nairobi metropolitan. That you can have a very serious COVID disease condition, but you may not be aware. You would behave normally, but when you reach the hospital, the doctors will quickly usher you into the critical care when they look at your oxygen saturation. So there's something in COVID called happy hypoxia. It means your lungs are not working optimally, but you feel otherwise well. So the message to Kenyans is that if you feel unwell, please seek for healthcare services support. Thirikari nĩ iranĩire gũteithĩrĩria kaunti ya Kiambu ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrabatara ũteithio wa thirikari nene. Mutahi wa Kagwe akiuga gũcoka thĩ kwa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kuona thirikari nene nĩ yateithĩrĩirie hanene. We took PPEs and other commodities to the Kiambu County, and as a national government we will continue to give extra support, just like we did to Mombasa. When Mombasa was having serious issues, we also gave them extra support. So Kiambu is in that state now and needs national government support. Kiriga na shoria nyingiri koretwo ho cia mundu akwarerikana kwa kumana na COVID-19. Thirikari rĩu nĩ ĩteteire ũndũ-inĩ ũyũ. Any condition notwithstanding, and we test you for COVID-19 and you test positive, we consider that a COVID-19 positive case or a COVID-19 positive death. The primary problem was head injury, but of course now head injury, which affects your ability to breathe, is exacerbated by the COVID-19, and we characterize that as a COVID-19 death. Maya magithiaga na mbere umuthi andu 727 nio monekanite na murimu uyu rungu rwa mathaa 24 na ũũ nĩ thutha wa andũ 3,371 guthimwo na rĩu bũrũri ũkĩandĩkithia andũ 21,363. 465 are male, while 262 are female. We have got an infant who is only 1 year old who is positive, and a 92-year-old man as well. Kaunti iria itongoretie ni kaunti ya Nairobi na andũ 470, Kiambu na andũ 68, Kajiado 25, kaunti ya Kirinyaga iria rĩu mũrimũ ũyũ ũratamba na ihenya ĩrĩ na andũ 20, kaunti ya Mombasa nĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kaunti iria irahotomia mũrimũ ũyũ ĩrĩ na andũ 16, Migori 15, Busia 13, Machakos 12, Laikipia 11, Nyeri na Siaya icikĩandĩkithia andũ 7. And they have tried to seek help at the KNH and another facility. Ona gũtuĩka kũrĩ na andũ macokaga gũthimwo mũrimũ ũyũ rĩngĩ nĩguo kũmenya kana nĩ ahonu, thirikari yugĩte ithimi icio cititaragwo maita merĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.